ndagikinya miaka ĩrĩa nayo times 2. Are we together? No he ũndũ we ũngĩka ũkinye miaka ĩrĩa mamwanya na kĩ kana baba wanyu nayo. Nĩ twĩtĩkire gũtĩa aciari. Twĩtĩkire gũtĩa aciari. Ona okorwo nĩ kũhika wahika. Mũciari ũcio wakora hau nĩ ũndũ wa ciana ciaku mũtĩe nĩgetha ũhote kũgaya kĩrathimo. Nĩgetha nĩ twaga gũkũrĩrithia twagũteithĩrĩria nĩguo. Nĩ njĩtagwo Francis Wakuku, mũndũ ũtendaga magũrũ. Endaga gũikara na andũ aya angĩ kama kawaida na gwakinya nĩ gũteng'era gũthiĩ mahenya gũtirĩ ũndũ atangĩka. Ndeithagia ngũkũ, ũngĩenda kũmenya mũno wa ngũkũ tondũ mũthĩ tũtirĩ wa ngũkũ, ũthiĩ TikTok Francis Wakuku, YouTube Francis Wakuku, Facebook Francis Mwiruri Njeri ĩrĩa ĩna verified. Na niĩ ndĩraugire nĩ gũkorwo ndĩ mũremavu wa mbere gwĩkĩra thuti kwa Boni ndamwona gũkũ. Nĩ gũkorwo ndĩ mũremavu wa mbere. Kwĩ hĩndĩ, wacha niseme hivi, tailors wanakuanga watufane sana. Tailors wanakuanga watufane. Na kuna siku moja, si ukiniangalia unaona mguu yangu moja ni mrefu na moja ni fupi. Kuna siku nilienda harusi. Nikapimisha suti. Sasa venye alipima mguu moja fupi na ingine nini? Refu. Siku ya harusi na gari yangu ilikuwa inaenda kumbebana. Nilipata niko na kinyasa pande moja na hii pande ingine. Kutoka hiyo siku nikasuchukia suti. So ukiona kama sivai suti useme ati ni ulemavu, ati ulemavu havaangi. Niliona huyo tailor alikuwa mlemavu akili. Otherwise tuko pamoja. Tondũ no ndĩriũkaga riz. No rĩu tondũ nĩ ndagĩkinya kengũhe 5,000. No ndiũkaga. Twĩ hamwe? No ndiũkaga. Sawa. Thank you. Ũcio ndamũreka arangie. No we na magũrũ managũ. Nĩ sawa. Nĩkĩo ndetĩkĩra. Kenamba. Wekire unekire na mbeo. Thank you mũno Francis. Ndaiga ngũnengere nĩgetha ũkĩgwete ciugo wa gweta. Tũrathiĩ ũguo kahora tondũ mũcemanio wa mbere. No reke ithe mwĩre ndirĩ mũigana. Tũrĩthiaga tũhiũhĩte na twĩhĩkĩte. Toka brother. Tũrĩthiaga tũhiũhĩte na twĩhĩkĩte. Kwacokithire tene. Donga. Karibu sana. Barizero. Nijitagwo Donga. Na tukita atondo wa Liz. She's been my friend for quite a while. Na tukita komanagia nake. Yeye rĩrĩa ambirwo woro-inĩ arĩ kaũndũ gwĩkĩte. Na bado naraci harĩ kaũndũ gwĩka. Kaha rĩu mũno tondũ haha tũrĩikarĩre. Etagwo Donga na nĩ egwĩkĩte kaũndũ gĩikaro haha. Nĩ ndona nĩ ũrathiĩka. 0722. Oh, okay. Donga. Thank you. Na Donga ratũkĩra ciringi 1,000 kũringĩra ikaro gĩkega. Tũthita wega mũno. Asa. Ũkaigu mũno ngerete indo rĩu. Tondũ ndona rĩu tũrate mahinda. Ũka. One gacara. One tũgwetha MCA. One tũhera Saudi yake tũkahũthĩra. Samika wathiĩ. Rĩu ndona thiũguo, ndona ngerete rero nĩ ũndũ wa mahinda. Aha, nĩ atũhe ciringi 2,000. Githĩ tiguo rĩ? Ndatũthiĩ tũtengenete ũguo, kuja brother. Twende bio, kuja. Tutaenda bio. Ile kitu tuko nayo usijali. Patia hiyo namba. Oh, nicho kidi hana. Ndo naigaretwo nĩgetha mamenye haha. Njĩra rĩtwa. Morega. Gĩtwo Mwangi, manager wa Dama. Na Liz nĩ my colleague arĩa wĩra-inĩ. Although nĩ tũgũkorwo tũgĩũka twĩta colleague yake. Ici nĩ ngũruta 3,000. Thank you mũndũ irohire wega. Acio nĩ marutithanagia wĩra na Liz. Aha. Arĩa megũkuta nĩ marũgame nĩgetha ndigatinde ĩkĩrũgamia mũndũ ũguo. Arĩa marutithanagia wĩra na Liz. Arĩa makinyĩte. Okay, one. Kuna mwingine pale, okay. Sawa, nĩndamwona. Na manager nĩ atuongerera ciringi 3,000 ũgai arathimwo. Rũciũ wa Mbũi wa Njora, tondũ ndĩrona nĩ ũrabanga maũndũ maya haha. Sijui kama mwĩna Brandon. No mũtũrĩrie horo ĩno ĩngĩ.
ona kaba muge tweherio raidi kaba twambe turihio no kone kwa vai tuikare ho weria ore no turathie kahora tondu kwena andu mena mucemanio haha na matina macio nikio murego turathie uguo tariu haha twena sound njega piu haha no twikire nginya rwimbo tuine piu no ndu nitukumahitiria no tugikomba weria tutingika ati kana te wambui geria gubanga ndeto iyo nigetha hatige wega. Asante kuja brother. Namba ile turahuthira nigetha mundu oka haha no kunengera message na gera treasurer ni 0722 713 231 sindio 0722 713 231 nigetha woka haha uri tariu ni kariswa gera ikaruhe kega kuja brother ukawikagirire haha uchegore kila cigana ni wewe ni ngapi unaweka dawa jina la ukiweka niambie John 1000 lakini yake bado haijaenda ikienda ataniambia saboni wewe kwenda ukekinya haha tondu wewe kwenda tugendie tondu ngi no mende gwikira uguo wikirite ni umero ya kuguka kinya haku utothondeke. Karibu sana my brother. All protocols observed na kuleithia magani ya mwisho tutago Boniface Mwangi tutagaira gutuma nguo ta carbon itagwa saboni umuthi ndatuma my contribution ya 10,000. Thank you. Anoigo ndio muthi uguo no guthi na mbere agikana maundu uri na saboni rohirega saksa kibenda John 1000 saboni 10,000 ukaha Samuel ukasami Oto kwenda Sam. Kwa ule atende wa Kristo mtu kwenda Sam wa ile kitu tondoyo. Ndikwenda gutariria ngeithia tu. Microphone ile. Toma. Ena hapa. Leo ni shilingi ngiri imwe Sam aratuma na message yathie. Onyere. Mutungatiri gitahi wewe ngeithia tu ndio wewe mutungatiri ni kwagiriria muno. Thank you. To appreciate Paul. Pastor Vito. Madam Liz, maratoa kwa miaka mingi and your family. Mugathe, TV yothe. Atongoria othe a kambuni itiganite. No monas. Mwathani arogocwo. Kwa Apostle Tai. Thank you Evangelist ni gutuhunjiria wega muno. Kanitha wangu gututongoria. Gukwira umiririe. Ngai akuhe hinya. Madam Liz twamenyanire kuri Simba Center matiko-inĩ ma tene twina Reverend John twandĩkĩtwo wĩra kuo tũkĩtaga thabarĩ. I know you as a fighter Ngai akuhe hinya kũrucia mũciari ti ũndũ mũnini na Ngai atume gũcokeria thĩinĩ rĩu tũgũthiĩ na mbere gũkũrutĩra tũrĩũkaga na tũgũkuonia wega ũrĩa angĩgũteithia no Ngai arakwenda mũno. Mwathani arogocwo mũno. Thank you Paul. Thank you. Ikira namba ino ya tutu Apostle. Asante. Tukiete oguo kahora. Su. Kwa kuteria. Okasu. Oto bitaka su bethi. Nebo yetu mwega na ya rutarira mwega. Ona kende bona bakure magongona ini agipaka na maundu make maingi. Na ndicho ni ongerera kindu. Thank you. Treasurer Sumbe ni atuongerera 1000. Francis wakumuni kwa karibu morauma. Ine burokure tonda. Kutoli mamugathe na rutha. Na mugathera ya na rutha. Ndio maana isi. Na rucio moto sugurikire ndufia aho. Rucio moto sugurikire ndufia. Ando maika makineo gikombe gia chai. Haya. Haji, mheshimiwa. Kuja. Aje. Natuma. Habari. Mnakuwa. Nilitaka Haji. Kazi yetu ni usafi. Sawa. Naona friends wangu wengi sana hapa. Hizi ni rafiki yangu.
nilumijua bosi ndagä na ngiri ithano na tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra. Ũguo nĩguo tũrenda mũndũ akahena kĩndũ na ngoro yake, ngoro theru, na arauga no tũgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa 5,000 mũringĩre ikaro gĩkĩrega. Ndĩna mũrata wakwa harĩa thutha, mũrata mwega mũno. PK hapo tiga nĩ ngũgwĩta nĩkinyagĩte Paul Paul mũndũ nake ũkĩte na njĩra nene mũno, no aratũkopitia mbeca ũyũ na agatwenderia endagia mbia na no nyende amũgeithie sorry. Naitwa Paulo Duarte, Japan Auctioneers. I'm Isaac Kashaki. They are very disappointed. Aya, nake Paul treasurer witũ Paul nĩ atũhe 15,000 mũringĩre ikaro gĩkĩrega. Nĩciathi Paul o nĩ hĩndĩ ũrekĩra sawa, ciakinya nĩ ekũnjĩra. KDU, mwene KDU 549W nĩ ũretwo ngari-inĩ yaku. Haya, niko hapa my sister, kuja tu. Namba nawambia ni 0722 713 231. Haya, Dolly ametupatia 1,000, asante sana. Mshimkutiko na kemu kumbula. Alipo kwa muthi? Hasha. Toguthi ugu. Bobo wa chapo. Ukaroraga watu magakuona. Undu bobo wa chapo. Na kewe mwene ni atuogerera 1,000 na rega no kuthinaga na boka. Nihera. Asante. Lisba, tuhaguri. Na kwa wetu Lisba, shilingi 1,500 pesa wito. Asante sana. Haya, hivi kutatitana kwenda. Na kile ujete mundu wetu PK. PK ni kwenda okekinya haha. Tondu PK ni kwenda kumulekera kanyemu gaka na akiamugeithia. Hapo ndio ile basi ateke kile hapo wale kwa nini. Ramugiria niki. Thank you for Mufia. Kanida wa mashaka Mwadhani ya Gosho. Alatalis Mwadhani ya Gosho. Thank you muno jitago Kimani. Na PK tagawira na kabuli yetago PK Events and Protocol Team. Kulitagawira wa kuheana Asha in the first aid thing wa magogona. Mundu wetu Liz ni murata wako wa bahidi muno na Liz ria ndire ka message ga kwirira kanitha-ini nitari kiro wakora urateithia ni no kari we harai ugwika ati ndona thoni thingika ukumwandikira ka message akumureumirie ushini ndamurokera tashai ndamura Liz twi hamwe na ndikuguthitirira uria uri ingihota tondu Liz mundu amagiranie muno mundu ikoro njega muno na nikio gwiciria mugathe wonire kindu thiini wa Liz na ukionera ni mundu wa kwihokeka muno. Arata Liz aria mukire kurugama nake uyu ni Ngai mukombithirie ati ona eriria ugakorwo na undu Ngai agagutumira arata andu yothe gutiri mundu Liz oire thimu ahurira amera muke hwaini no ni kuigua tugire tina murigo wa kurugama nawe noguo nitugwika turugame nawe nginya tutige nitũcokie maitũ arĩa hagĩrĩire. Mufia niĩ nĩ ngũruta mbia cia gwĩtara ti mũcumarĩ wakwa, mũcumarĩ wakwa nĩ ngũruta ihinda rĩithiaga no nĩ ngũruta 1,000 ya gwĩtara na ndacoka ndarũgama na Liz ndamũhe free ushers mũthenya wa ũmũthĩ o nginya rĩrĩa tũkarĩkĩrĩria.